wa ni reke ngwire guku maundu maria ndirarikia kuona guku ni maundu ma kugegania tondu e haha nguno ne nyorokete dukano me ngombe angikorwo ukoragwo thini wa county ya Nairobi ri na ndu wakorwo na ihinda ria ukorwo gicemania na field officer ona kana aria mangiguteithiriria thini wa uriithia wa ngombe I ni rio ihinda riaku ya ukorwo kiaraniria nao na nigetha makorwo magikwira kuria mangikorwo makioneka na kana uteithio wothe ungikorwo ukiwenda hihi ungiwona mwena uriku na haha ndina brother umwe nyambe gutange nguire ni wira mwega urutite muno ngio kimiti reke twambe tumenye witagwo atia waciarirwo ku na kana Nairobi we ni born tao niye tagwo Peter Muturi ni ndiciarirwo ku Nairobi jarirwo county ya Kiambu no thukumagira guku county ya Nairobi kuri gwitagwo Kasarani sub county ando ingi maigwo horo wigi urimi maugaga Nairobi gutire magwo Nairobi ni bururi wa mahiga ita tutaririo horo wigi urimi wa ngombe theini wa county ya Nairobi gwiciria kimiti andu aingi niguo moigaga ona aria mokite show mareciria ngombe iciumite kuruta nyandarwa kura kuigua tuigua ni kurithagio ngombe no Nairobi nikuo ngombe irithagio tondu Nairobi arimi matirithagia moneke mena ngombe marithagia ngombe ki biashara niguo na ruku ngombe ici ni cia murimi wa guku Nairobi no imite rwai urenda kunjira ngombe ici citiumite kuria githunguri tondu andu aingi magicirora ri mundu ekwanjia kuga ici ni cia gita deire ici ni cia kuria githunguri fresha na kuria kungi hii tatutaririe ahotete ate gukorwo igite ngombe ciake na igakorwo cikiagirite u murimi uyu onake oimite county ya Kiambu no agiuka gwetha warie guku Nairobi ku mwena wa rwai mugunda wake ni kuota ya eka murimi uyu anjiririe na ngombe igiri ni agikurite na gukuria ngombe ciake na AI nginya haria akinyite tondu riu ena ngombe 26 mugunda-ini wake kuota iyo ya eka ena ngurue 58 na mburi 30 na no hwakite na tuguku twa kuria nyama koguo kiria ekite ni kurumirira AI na kuhe kurithia ngombe ici kucihe irio uria tumabundithagia uhoro wigi uriithia wa ngombe nigetha cikorwo ciagirire to bwana Muturi hihi tatutaririe ni makinya mariku kana niha arimi aitu makoragwo magitera ikinya matagira ikinya mihere-ini ya irio tondu ngombe ingiaga kuhuna na tugaga njugumanjaga yumaga ikuriro koguo gacauka umuthi niko ngombe ya rucio koguo ngombe yanjagia kuheo irio injau uria urathii uhete njau yaku irio igikinya kuheo ndume jaweo ina mwiri ni mwega koguo na yaheo ndume ndoto no iriaga wega iguthii kagira mwiri muthenya uria gakorwo giciaro ngirwa ngombe teno iraciarire yaciarire muthenya wa keri no ngirwa ngiuga ni kuringire ringireire tondu ina hinya wa mwiri koguo irio ire renda riu no cia kuruta iria nidaiwa wagweta uhoro wigie dry matter na uhoro wigie mutukanirie irio twagirio ngo tukihe ngombe citu atia nigetha cikorwo to kuingiria ciraingiria nyama ni ciahota gukorwo cikiruta iria na njirere yagireire twina tumigunda arimi marathomithio irio iria ciagirire ni kuheo ngombe ici riu kiria kiagirire ni riria murimi arahe ngombe irio ici ahe irio icio stage ira yagirire akorwo ni thathara ndugakorwo ukiritie mite mwe kuraiha wakorwo ni mabebe oriri makua bebe yo ina iria atugute athondeke silage mahuti macio wathondeka silage hindi yo niguo mena irio iria njega na rio gacho kuruta silage yo utukanie na maya mangi uthondekete hita rusani na veg ngombe yo mihe ucoki umiongerere dairy meal ngombe yo no kinye kuhe iria ngombe yagirirwo ni gwikirirwo mai muharati ikenyuria riri irenda ngombe raruta iria ta ici inindaga endaga lita 60 oro muthenya no yage kunywa me mai fresh more than lita 60 to mahuti macio eraria ona omena tu mai tondu no ngirwa riria uthiite ukahe mahuti ngiri utugutite mabebe mugunda ukuwite oguo no uhehaga koguo macio ni mai njira imwe ngombe imonaga maria mangi yathi ya irio no yonaga mai koguo lita 60 no yage kunywa ciothe I fresh no muthenya mugima no irinywa lita 60 niguo matrethi ni kindu kimwe ndarikia gukorwo ngiona na arimi marauga ngombe ciraga kuruta iria ni kwa gukoma matrethi-ini na haha ndirona matrethi tatutaririe hau harathianga atia cui no ri turenda kunyita murimi uria wathi nginya murimi uria wa iguru koguo tukanjiriria murimi haria agireire ati no athondeke handu thana fatani hakorwo hatari homu ngombe yake igakoma na igakorwo ni iraiganira wega na ugacoka tukimathomithia ni turamera no ngihota uhoti no ukoroge uigirire matresi ho tondu ndukae ngombe ikomere thimiti to thimiti ni heu muno tuku na yake heha ri ni mwiri gwikira urugari ka ni irie guthondekera ni ma ni hewe kwanjia gukorwo igiri koguo gitumi gia gukorwo utakorogwete haha nigetha arimi othe maiganire na cuino andu aria makoragwo magithondeka policy na nio makoragwo makirwo ati iria ni rirauma raithi iria ni rirathii ugurika gwathi hihi tatutaririe tukohota atia guthondeka policy cikohota guteithiriria murimi muno uria ithui tureka ri ni gukubundithia murimi
atige gwiciria uhoro wa kwendia iria riake akambaga twara thoko ageka kindu twitaga value addition ta guthondeka yogurt guthondeka cheese na guthondeka mara hindi oni ekuhota kwendia iria riake rina none mbeca nyingi to Nairobi ri thoko ni kuo othe ri wathikiria mundu wa Nyando rakwira kuo Nairobi ni kuo thoko ri wathikiria mundu webu thoko ni kuo ri riu kuoguo angikorwo ndu othe maroka kuhuranira thoko eno ri aya twi nao Nairobi ri turamera nyu tigai kwendia riki ri fresh muthonde muri value adi na nigetha muone mbia utaro waku kuri andu aria matahotaga kwiyumiria cionanio ta ici cia muthenya umuthi iyo ngenda kumatara ati tondu kuri aingi aria maugaga aku ni guthi guteanga mathaa no kiria ndathire ngiona maturaga undu ngwe hihi ta tutaririe ni ati ungitara murimi ucio urakwirurira imuci na wacio niyo maturaga ngombe cio irutaga rita ithano rita ikumi tondu akwiraga tuheaga dry matter na ni tharo mithagia iyo tiyo dry matter acio makoragwo thutha na uria ingi mera ri ni magerie muno thiku ici tiriria githomo gia tia gwetherwo arimi a guthoma arimi ni yo methaga mutaramu ni gethe ke atia amathomithie arimi ara murandi rorero umuthi geriai muno ngobe cianyu murithie na mucihe mahuti wega na muthikiriria ataramu ara maramutara na umuhuthire mufira handu handume ni getha ugie na ngobe ta icio rona thutha wakwa murimi ne murimi munini na ni murimi urona iria ringi tondu ngobe ciake arakama ikumi mugundo ucio wake na muthenya umwe ni arakama rita magana matatu rita magana matatu na akiguri no ciringi mirongo itandatu ri thindu ona murimi ucio ona ni aguthira Mercedes mutaramu agethie na Volkswagen koguo rekei turumirire githomo kiria turathomithio na ni tukuona mbia nie mundu angenda kunyita no anyite na namba ino 0721 349 295 muturi ni ngatho muno na ngwihoka andu ni mekuhota kunyita njira icio wahota gututariria na mahote gukinyukia na makinya mau nigetha tukorwo twina urimi ukumia thank you muno kimiti na mwendere na wira mwega onayo thie na mbere guthomithia andu ni ndikwiroragira tv ni na ni nyonaga ni tuthomithagia muno asante sana karibu sana ni wega muno ngirekereria bwana muturi nigetha ndere ukorwo agithomithia andu aya andu aria maturite mekunyandikira ta George Kariuki wa kuria kundu gugwitwo membri ni aturite akiuragia nguri ma ngombe ati nguri ma na njira iriku ni wahota kumenya njira iria riu wagi ukorwo na mutaramu wagiruka ugicamania nao nigetha ngombe ciaku cikorwo cikiongerera iria tutigukorwo ngirikiria ndienda gukinyukia meri matatu nigetha njaranirie na arimi angi ona aria mokite gukirorera ri matwire muthenya umuthi urakorwo ukimatwara atia ona to uguo ndie ndirona kindu ingiuma nakio guku koguo no mwaka twethe tiguo ni tuthie ndathio we bwana muturi twaririe